Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kanjũ ya magavana ĩgiĩ motungata ma rigitani kuma bũrũri wa Cuba. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũtino wa ndemu kuongerereka na gũkinyĩria 46 thutha wa mwĩrĩ wa mwana kuonekana. Ekũĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na kũraga mwarimũ mũnene wa thukuru wa Gakũrwe mũthenya wa ira gũkinyio igoti-inĩ rĩa Murang'a. Na nyitanĩra na Wanjũgũ wa Wachira agĩkũrehera rũgano rwa Martha Wambui ũrĩa watigire wĩra wake nĩguo gũthaĩtĩra ciana iria ina wathe wa kĩmeciria.